no ne agagĩkorwo akĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa rũciũ. Twagĩthiĩ na mbere na kũmũhoera kũhona kwa, kana kũigua wega kwa naihenya. Na kwa ihinda rĩrĩ tũgĩkorwo tũgĩcokereria na mũgeni kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, na nĩgetha tũhutĩrĩrie maũndũ matiganĩte maingĩ bũrũri witũ wa Kenya, ũndũ ũmwe na kaunti ya Kĩrĩnyaga na gĩcigo kĩa wodi ya Mwea Tebere kĩrĩa gĩkĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Na mũgeni witũ rũcinĩ rũmũthĩ nĩ mũndũ wĩtwo Gadson Mũcina, nĩwe twĩnake rũcinĩ rũmũthĩ, na nĩtũgĩkorwo tũkĩhutia maũndũ matiganĩte. No mbere ndatũmũnyite ũgeni, karibu thĩinĩ wa Njata TV. Bwana Gadson, kana mheshimiwa Gadson, no nyende twambe tũkĩikarie kũrĩa kwanyu mwena wa Mwea Tebere. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mũno kũrĩ andũ othe a Tebere na kũmacokeria ngatho nyingĩ mũno, ona nĩ ũndũ wa kũhe kanya kangĩ ga kũmatungata rita rĩa kerĩ. Nĩ maronire wega atĩ nĩ ndĩmarutĩire wĩra na mena imani naniĩ, na ngamera nĩ ngũthiĩ na mbere kũmatungata ũguo ngoretwo ndĩmatungatĩte na njĩra njega. Thengiũ mũno na karibu thĩinĩ wa Njata TV. Asante sana. Na ndĩronire andũ a Mwea anga nĩ monete ta ũtarutĩte wĩra, ningĩ anga makinya handũ makĩona ta magĩrĩire gũkorwo magĩkũhe kanya ũrĩkie wĩra. Kũrathire atĩa kũrĩa mwena wa Mwea marauga tano tena, onakorwo ũtarĩ thĩinĩ wa Jubilee? Wa mbere ũrĩa ingĩenda gũkwĩra, andũ a Tebere marĩ na imani naniĩ, no ũrĩa kwarĩ ũhoro wa ithurano cia Jubilee no aiguire ũrĩa gwathiaga. Kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno matarĩ mega. Na mũndũ tani ũtarĩ na rĩciria rĩa atĩ no gũkorwo kwĩna ũici thĩinĩ wa Jubilee ndiarĩ ndĩbangĩte na maũndũ ma mĩthemba ĩyo. Na andũ nĩ macokire kũria rais atĩ ũrĩa gwekwo gũtiĩkirwo ũndũ ũmwe wagĩrĩire, tondũ thutha wa gĩthurano nĩ kuonekire maũndũ maingĩ mũno matarĩ mega marĩa matũmire nginya nduĩke rigged out na nĩgetha tigiti wakwa wa Jubilee ũgĩthiĩ. Na andũ no manjĩrire makĩnjĩra, Gadson tiga gũkira tondũ ithuĩ ti kĩama tũrathura, tũrathura mũtongoria. Nĩ ndaiguĩte taingĩũrwo nĩ hinya, ngĩrigwo ndutĩire andũ wĩra ũguo na njĩra nene ũguo na kwĩrutĩra kũnene ũguo. No andũ makĩnjĩra tondũ nĩ monire ũrĩa gwathire na ũrĩa gwekirwo, andũ mavotaga maita ikũmi thĩinĩ wa kituo kĩmwe. In fact he kituo kĩmwe ndagiririo nginya kũingĩra, njigairwo goons, ngĩgirio nginya kũingĩra nĩgetha wĩra ũrĩa wendekaga ũrutwo. Na andũ matiakenire, nĩ marakarire makĩnjĩra, Gadson thiĩ ũke ũrĩ weũ we independent na nĩ tũgũgũthura tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtũrutĩire wĩra. Na nĩ maronanirie ũguo na ciĩko ciao. Ũguo nĩ kuga ithurano cia Jubilee hau hatiarĩ ithurano, nĩguo ũrenda kuga? Ũira wa ma nĩ ũcio, tondũ niĩ ndĩ mũira wa ũndũ ũcio, tondũ kwarĩ na ũkora warĩ mũingĩ mũno. Mbere gĩthurano kĩa mbere kĩrĩa gĩokire Friday, maratathi ma all my strongholds ciakwa ciothe gũtiarĩ maratathi ma MCA. Na rĩrĩa gĩacokire gĩkĩkanjwo kĩa Friday, gĩkĩrwo mũthenya ũyũ ũngĩ Monday, naguo Monday gĩkorwo kĩna maũndũ maingĩ mũno, tondũ ona maratathi marĩhagwo me photocopy. Na kũmwe gũgĩcererwo mũno kwanja ta kituo rĩu kĩu ndaiyĩirwo kĩambĩrĩirie gũikĩrio kura thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ũrĩa ũĩ wega nginya watho nĩ ũregete atĩ gwakinya hwaĩ-inĩ gĩthurano kaba gĩtwarwo mũthenya ũngĩ, no kũu gĩikĩrio ũtukũ, gĩathiraga thaa 9 cia ũtukũ nĩ ũndũ wa mĩbango ĩrĩa yothe yabangĩtwo. No nĩ wega tondũ no agĩkorirwo ũkĩhotana, ona okorwo rita rĩrĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga ũrĩ ta mũndũ kĩũmbe, ndũnyitĩtwo nĩ kĩama. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, Bwana Kĩmondo, ona acio othe mathurĩtwo na Jubilee gũtirĩ mũndũ njubirĩte ndikũngĩra. Tondũ niĩ nĩ niĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie kĩama kĩa Jubilee, ngoretwo ngĩcontribute, ndĩro thĩinĩ wa mbunge, ndĩ mũmemba wa kĩama kĩa Jubilee. Inyona tũgĩthiĩ gũkĩlaunch, I was one of the members. Kwoguo thakame yakwa, no kuo ndĩ mbunge independent, no thakame yakwa ithirikari-inĩ ya Jubilee kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Yeah. Harĩ mũndũ ndĩrerĩte nĩ ngũkorwo ngĩgwĩta thĩinĩ wa Njata TV aranjĩra ngwĩre ũhũranĩre gĩtĩ kĩa minority thĩinĩ wa mbunge ya kaunti. Kũringana na kĩwatho, independent candidate is not a party. Na watho ũrĩa wĩkuo kana nginya standing orders cia mbunge ciugaga the minority party. Matire gũtire gwakorwo ũhoro wa independent. Gũtire independent. Ĩno nĩ the first time. Gũtire independent minority. Okay. Na ona gũkorwo ndĩ minority, the issue is to work for our people. Kũrutĩra andũ aitũ wĩra. Ĩyo nĩyo issue ĩrĩa nene mũno. Issue ti gũkorwo mwena ũyũ kana mwena ũyũ. Bata witũ ũrĩa mũnene nĩ kũrutĩra andũ wĩra na kũnyitanĩra na thirikari. Tondũ ona ngĩhũranĩra gĩtĩ gĩkĩ ndiahũranagĩra atĩ
thiga korode opposition kana korode minority dahuragira nigetha thika tetere andu akwa tevere mahote gukoro makiona services iria imagireere kuma gwe thirikari ya county ugo ni wira wakwa ni kunyitanira na thirikari iria twinayo ya governor wa iguru na nigetha turutire andu akirinyaga wira okay gushiria ndo guro tukoro tukiutereria maundu maingi magikoni thirikari ya county ya kirinyaga no tutanaingira hau na nyende tuutereria maundu makigie bururi wa Kenya na nigetha tuigwo ni wanyuko ri mwana wa mweya tefere andu marauga atio iguru rigie ruling iriga gukorwo igiko ni igoti ria supreme ya kuregana na gituruwa kana githurano kia u president kuringana nawe wonire atio horo ucio wambere wana kimundu ithuothe turi amaku na itue riu ria supreme court odo kuringana na hinde ciothe ciro gicirwo thiini wa igoti-ini ona mundu utathomeire watho ni uguthikiria logics iria iracirwo nacio na uigue ciro ucio wina uritu kana utiri na uritu na kuringana na ciro ucio uria urakoretwo ugithie ithuothe ni twathikagiriria na mundu wari kini vio guthikiriria na iguire kuna hau hatiari na cira tondu onao aria maratuire cira ucio majaji macio ni maroigire matira dispute votes iria ciaikirio koguo ni marona ni kuura uria ciaikirio ni kwagiriire tondu marauga muthina ati ni transmission na transmission ni gutiri undu tangi transmitwo naguo uyu ungirema no uthio angikorwo katiba yugite ou na ni warema no kuhuthirwo njira ino ingi koguo tiga nokuo marakiendaga gukenia their masters koguo niguo ndingiuga nikio marendire gutuo guo but we don't blame them tondu no ukorwo ringi niguo ngai arendaga nigetha itua rituo rimwe na ria muico ria guthondeka Kenya ino itu tondu itua riria riu a Kenya megutua kahinda gaka nie ndina wira wa mati itua riria a Kenya megutua rigukorwo riri a muico na ni ria kuhurira mucumari wa muico kwi thirikari ya opposition I uhoro-ini wigie gisiasa tondu gutingihoteka muhuthire njira ngurani ngurani nigetha muone giti na murango wa thutha na mutongoria ugwitirwa Raila Odinga arauga ko nieretikiririo korwo ukiingira thiini wa sava cia IBC ona gutingira ri bata wa gukorwo ugithurano gicokerwo kauga ngirakorirwo hotete president Uhuru Kenyatta na kura makiria ma milioni imwe turuma ithano uguo ni kuga Raila Odinga niwe ngirari na milioni nyanya turuma kindu president ina milioni ta ithathatu hau uguo bwana Kimondo sometimes Raila ni atigaga gukua andu a Kenya ta andu mateciragia tondu one thing ugiuga una majority atia na nginya bunge nduri na majority abunge arike me bunge ni ma Jubilee woka senate andu arike ni a Jubilee woka theini wa county assemblies ciothe theini wa Kenya iria nyingi ni cia Jubilee MCAs member of county assemblies arike ni a Jubilee ugisoko uge una andu atia kaniria ri andu no makorwo magithura atongoria na kiama kia Jubilee no president mathure wa NASA itire undu tocio tire woneka ti undu ngihotekeka uguo uri mundu yare ko gwitura ira ni kuonete siasa yake riu ni gukinya kinyita muico tondu kahinda gake gutirari kangigagwatha na tiga gaka tondu ona miaka ni iregire ni etikiria andu angiethire guo na mumaingire thiini wa siasa cia opposition tondu hinda yake ni rithirite kuria na andu angi mangiukira matuike opposition leaders Hena atongoria mwa Jubilee makoretwo makiuga muheshimiwa Raila Odinga aragirio gukorwo agietha kindu gigwitwo nusu mkate kana thirikari ya coalition na ni arakorirwo kiaria muthenya ira na ngwiciria uhoro ucio no kiuma ngathĩti-inĩ ya The Standard akauga we ndarĩ hĩndĩ arenda nusu mkate akauga na numbers kana na andũ aiganu andũ aya opposition kuma tene gũtirĩ ũndũ tũtakoretwo tũkĩona ũrĩa maratwarithia siasa ciao uguo na uria kuri ni ati marenda kugia kindu gitagwo constitutional crisis nigetha riu urona mbere maroigaga uhoro wa githurano gitiari kiega marathi igoti-ini mathi igoti-ini igoti riratwo on their favor yatu in their favor riu maracokire kwaririria uhoro wa IBC na igoti riri gutire handu rirakondemire IBC rirakondemire just the system ya gutwara kura gutuma kura from here to here matino iga githurano gitirari kiega kana IBC ti athuranithirie wega riu maracokire kwaria uhoro wa IBC nigetha riu yatuika disbanded one thing the crisis sigistake tuika ni guthira githurano gitekitwo we shall have a constitutional crisis uria gukorwo riu ati gutire thirikari igiti-ini koguo thirikari andu magairwo guikara thi maranirie
ugo tunawaonea kwa mbali matige gutinda magiciria ona ithu tutieciragia ni turamona muno uria marenda na ni tiwega tutigwitikiria ona ithu na ni twirite president ndagetikiria undu ucio katiba yugite IBC ni yagirio guthurithania ni ma na andu aya no mama ungiririkana na hau thutha mbere ya githurano no marehire thina nginya IBC igithengio mundu gwitwa Isaac Hassan ukirehwa akina ugwitwo Chebukati makirehwo thiini na makiuga ni maiganira riu tondu na githurano gitindo imwe uria marendaga riu Chebukati ni atuika ni muru koguo no nginya mekire mundu uria uriuga toguo riu magararo igire nginya atume kura cithie mwena wao uria kuri ni atiriri kura itikagio ni masini nima sikagio ni andu na kura no ithwe twina cio and I want to assure you kura ni tugwikia na andu ni megwikia kura na mekuheu kuru wona huru ekuge kura nyinge gukira iria arare nacio ni undu wa ndeto wegite so uhoro wa IBC na ni matige kurehe ciegwatio cia gutuma ati kuge na kuikara thi kwaraniria kuge thirikari ati ya mungano in fact gwiciria ni arakorirwo kiuga hari andu aria kwenda makoro makiuma theine wa IBC kuna mudu witwa Shiroba na atongoria angi marogomereire IBC kuringana na ni urona tatu ina ihinda riganu ria gwika maundu macio mothe ningi gukirikana kaboni ile iraheanite machini cia gutakuhea gutabia ndumireri kuma Korea France de akoro igitumika rita riri yona takwe na ihinda riu wira wa mane ati gutire na ihinda riu ona ihinda ria gwika procurement ya kaboni ile kuheana mitambo gutire no ku marageria ku derail nigetha kugena crisis Kenya tondu andu aya gutire undu ngimendaga tiga o Kenya kugethina no ngitwe korora bwana Kimondo ona cira watu uri uratuirwo ni kendo gwetwa igoti supreme court andu amwena wa Jubilee gutire kundu kurageire haro gutire kundu andu marakire maundu maria matagireire no murengo uri ungiongerora o kaundu kanini tugeke kana gatuo either gatuo in their favor kana gatuo mweno yungi no thina kugu makoragwo magietha o undu wothe ukurehe thina na nikiona ngai ari iguru ndangitikira na ni arorete bururi yo na njira ya tha muno ngai nigetha bururi yo tikage na thina kugu kindu kiria tungiuga ni ati gutire na time yo ndu ucio ni metikire hwaini ndirakenire ni seneta umwe wa kindu gigwitwo wa NASA ino wa Citizen TV akihojio ni arogire arauga ni magutire na time ya maundu mariku ya maundu macio na ti andu othe thiini wa IBC mena thina na ti aria maragwetwo ni wanasiasa ni ke uchunguzi wikuo tondu riu ukorwo ni kuonekire kwina thina ri undu ni unengererio aria mekaga investigations meke investigations okorwo ku mundu utarutire wira wake uria wagireire ri kwina kahinda ga gukuithio murigo wake no undu ngiuga ati riu wira wothe urugame kwambe gwikwo uchunguzi andu aya mambe mathengio gwikirwa ngieru gutingihothega ndungi victimize andu othe uguo ni undu wa kaundu kanini koguo undu uria ndiroiga ni ati tutire na kahinda kau gutire na ihinda hihi tugithi na mbere na nigetha tutanathii breki no akorwo kihutiriria kuria tuge kuria Jubilee makoragwo makinyitwo mbaru ona thengio wa gukorwo andu anasa ni marakenire muno kumana na itua riria rirakorirwo rigitwo ni igoti ria Supreme andu a Jubilee tutinaona magicina matairi kurorongana na kina maundu ta macio guo no andu anasa turametikiririo makorwo magikungwira na gutiri wao urakorirwo akiurio ni atongoria makoragwo makihitithia andu aya kana ni andu acio hihi makoragwo makirio na thina wa kimeciria tondu koneo ciro ratuirwo mwena witu gutingiraikarika wambere atongoria andu acio ni makoragwo mena thina tondu nimo mamarutire waga gukondemaga mitugo iria mareka tondu ungirora ta mwena wa Jubilee ndi ciothe ona muthamaki akoragwo akiaririria thayo na akeraga andu mundu uria muriganitie ni your brother and your sister ikarania ina thayo ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarũa na gũkũ igũrũ harwetia gĩgĩ kũmũkinyĩra no arĩa matikoragwo ũguo ona kũngiuma andu ao magĩruta thĩna ũhana atĩa matiaragia makiraga ki koguo ũkona ũndũ ũcio nĩ taguo maraũhe blessings ni atongoria thĩna nĩ atongoria tondũ atongoria mangĩrũga mabamu mere ta rĩu nĩ tũrekaga ciaca na ta rĩu ciaca-inĩ ciakwa niĩ nĩ ndĩrageririe mũno kwĩra andũ ona marumu kana mekwo atĩa matikerumĩre ona matikeũrĩrie tondũ ũta mũtongoria you have to offer leadership no nginya wonanie ũtongoria waku rĩu mũndũ ũgwĩtwo Raila na andũ ake ma NASA
ni magiriro kwa ofa leadership mm-hmm. makaroga magago condemn si kuirire kwa ni ando ao ona horo wa gutuika ni celebration igatuika mara marathukia ginya indo si andu ri mm-hmm. they should condemn that as leaders yeah. If in fact they are real leaders okay. magiriro condemn ah ni kada nyige mara to kwa baudhi break yo hanini twina mo muheshimu gwito Godson mushina kuma kule mwana wa mwe tebere na thutho ihinda riteli kunene ni tugicokereria na maudu magi maige mono makiri yo hathi ni wanjeta TV na no koro gitutumira SMS na baya SMS ni raluta wira na jira njega na gakio na mudu wito John ukagoli kuria mwena wa mweya no akoro gituma SMS yaku na ni gukoro gicithoma otuithi na mbere